ni tondu turariria horo wigi Kimera season ni Kimera Kieru na nigetha tutaukwo imera iria tukoragwo thiini wacio tumenye ka tuko twi thutha wa mahinda ni imera cia Ngai ka ni gwikora athia satanic seasons icio ni mwe ciuri iria ndirorio ni akenya aria mareterera muno ndereti ino na karibu sana ni twakena guko hamwe nawe ni nadu magikwenda muno ndi umwe wa aria makwendire utukufu kwa Bwana asante sana karibu sana geithia mwiroreri witu ni njo tuguthioro na ihenya ni mathaa tondu naguo uhoro we muike na uhoro mwega ndageithia mwiroreri witu muthenya wa umuthi ogena wiki njega na tutambie guthoma githomo gitu kia seasons njeru cia miturire itu na maundu maria Ngai atuigeire. Karibu sana tuthie hamwe thiini wa itwara Jesu niguo asante sana karibu tukuingira imwe kwa imwe tutigucoka na thutha horo wigie bururi utarie ni twahutia ngatheti na kiria ndanoti na andu tondie na ni ngiaragia uria kurire Kenya mena mauchungu mena maruru ni uria bururi werekeire kwa hiyo uko maruru mao matierekeirio president matierekeirio rege political party matierekeirie uchumi no Kenya marina maruru itoe marauma ko no ni uria kuhana yes no ati horo-ini wa Ngai ni kurima season ni kurima njira ma maundu mothe kuri hindi ya maundu mega na ni kuri hindi ya maundu moru ni niguo akohera thura uga ithatu arauga atiri thiini wa maundu mothe ri kuri season ya maundu mega kuri hindi ya gukena kuri hindi ya kurira kuri hindi ya ruo kuri hindi ya kutheka season ciothe ire ku muturire-ini uyu na maundu macio mothe ri ni Ngai wikirite although kugatiri is an audience ati ni Ngai wa fagire seasons kiwa ni kugie na gukigia seasons so odo na hinda yaguo yes wapere ni twaba tumenya kuri mahinda imera itiganite kuri Kimera giki na kuri giki kingi na ndende ru tuigire uhoro wigirire kumenya new seasons kwamba gutambura na ndio ka tukwambiria na twambe tumenye imera ici turariria ni iriku seasons ici ora mani atiriri thiini wa Ngai ri ukoragwo na majira kana kurimira cia mithemba mingi maundu-ini maingi Ngai uyu ri ni wa kuma utukufu-ini uyu riri-ini uyu nginya riri-ini uria ungi kuma witikio-ini uyu nginya witikio uria ungi ukoraga hari ni ta barabara tukoragwo twi barabara tuthiaga na Ngai we walk with him kuma level-ini iria tugathie level-ini ici ingi by the way maundu mothe ri marimera ciamo o kaundu ni kari kimera giako ona biashara-ini wambagiriria kanini ukambiriria thi ugakinya hindi ingi maundu makagira ukona ni gwathie ningi no wacoka thi ningi wacoka ukambata ringi maundu mothe mari mera-ini ciamo ona ihingo ici tukoragwo nacio iyo imera-ini ikoragwo na imera ikoragwo na imera na nima hari mutarani wanjirire ni gukona stages ara riu mataranaga iriko hari gikira menyana ya murarumana ni kore stage ya kufollow iraho ya kwendana wow ikoragwo iri ya mbere andu makendana magacoka ni kore stage ya realization andu makamenyana riu ukona mundu ndahikirie ri haya ndahana goguo ona tondu anjite ni ari ndegeri kumbe ndari yani ukambia kumenya atiri mundu uyu ri augire tiguo kuhana bacoka kanige conflict stage mukambiria ku marendana ni maramendana ni mararwa na gwakinya hindi ingi ya muico tagwo full knowledge andu makamenya haya riu tondu mundu ni ndahiki na niwe wakwa ugatura nake tena no yo hiko cirio stages irio na stages thank you muno asante wa mbere turata uko riri haha mundu agikura ugakorwo nawe ni urahitukira marungo maya ngagumeta marungo marikuo ona mwana agikura ari na irungo athomi niguo maugaga kuma ari munini mwaka wa mbere nginya wa gatatu kuma wa gatatu nginya wa kenda na kuri miaka ya teenager yothe ni marungo na yothe ni imera ona mwathani we mwene Jesu ri ari na marungo ma muturire ari na marungo ari munini ari mwarati-ini ari na miaka 12 na ari na miaka 30 yothe ni marungo ma muturire thank you muno riu ni tuingira karibu sana ni njoe mugukini we ukaga na uhoro na we karibu muno iyo tukwarira tukwaragira na nigetha twambe turore seasons ici turariria ni iriku riu kanya ni gaku riu Ngai akoretwo agitwita season njeru maundu-ini meru tume maundu-ini maria matene tuke maundu-ini mameru maundu maria we mwene ri atuhariririe
tondu kuri maundu mega Ngai atuhaririirie kirikano kiri gwatirire thiini wa Jeremia 29:11 ati meciria maria ndiragwiciria ni meciria ma thayu magakuhe rucio rucio rwega to give you a hope and a future magakuhe mwihoko na wakuhe rucio rwega so meciria ma Ngai ri ni magukuruta thiini wa maundu maria makoragwo ma tene akurehe maundu ini meru Isaiah arauga atiriri ati tazama ninafanya jambo jipya ndireka kaundu keru na gatana kinyanira ri no ngukwira koguo akwira tigana ma mbere aca hari maundu meru ndireka atia ndireka ndiragwikira we mwene arauga hari maundu meru ndireka atia ndiragwikira koguo nani no mukagona ngoro ya riri ya kwamukira maundu maria meru we Ngai arenda gwikate kunjikira na kuhingurira mirango yo meru ini asante sana thank you na riu haha ri ni gutigana na riu hatuingira into riu spiritually maundu maya makuru ri ni ta mariku ni tuge riu maya ndirerwo tigana na maya nguga mahitikana maya matarakeria Ngai ni kuti ona guthomete thaburi rucini rwa muthi tukwaragiria horo wigie Ngai kurathima mundu na mithiire ria miagiriru ino tari miagiriru ri ni riku iyo maundu maria mothe matari Ngai kuri maundu maria mothe me magigi maria Ngai aregete maundu maria mothe Ngai gwite magwake ri no magotigane namo ugiate maya ndigwika na maya ndire wamo ume ndumaini kirikana kigathiriri ati andu aria othe mamwitikirire ri amaheire hinya wa gutuika ciana cia Ngai akimahe uwezo ucio wa gutuika ciana o magituika ciana cia Ngai tugituika andu otheri riu tukiuma ndumaini na kirikana kigathiriri tweherie maundu ma nduma na tutigane na maiko ma nduma tuke maundu-ini motheri riu tutuike andu otheri riu koguo tukinye otheri-ini tondu otheri-ini ri utwakinye horo otheri-ini ri hau riu niho mwathani augatiriri na riu ri muri ciana ciakwa twatuika andu otheri andu akumumenya akumwitikira nima na njuri atiriri haha mithiire no na maundu maya turauma ma nduma-ini ri ni ukoraga hari andu mararemwo ni gutiga maundu mamwe amwe ni maramenya biu kiundu giki njika atikiega no ukona amwe ni maremetwo biu kuma na kwa muhiano reke huthire to ni twaririe horo wigie cioho last time na yari ndereti njega muno ugakora mundu ona kiendaga biu kuingira season-ini ino njeru urauga yotheri na gutungata Ngai hari tundu atagaga gwika kunyua na niwe ukinjira kunyua kani kuru mundu ucio biu na ari kanitha-ini no kaigua kimuhera hori ni aragereire handu acio ni magutuirwo kana ucio ni athamite biu season ino njeru tondu no wega kumenya atiriri uhoro mani atiriri uthamaki ni maita meri kuri uthamaki wa mwena wa nduma na kuri mwena uthamaki wa mwena wa utheri kwa mfano ri riu embassy ya America kwa mfano ikoragwo iri Kenya niguo twinayo no ni atiriri mawatho ma Kenya ri matiapurayaga ku embassy yake ya US nona koguo ni atiriri die ndathama ngiuka mwena wa utheri ri kakorindo kwa mwena wa mwathani na gituka mugetua matua ma mwathani tondu horo ni gutua mundu tua matua no ni gutua matua ati ni ndatua itua ati ndi wa mwena uriku ndi wa mwena wa mwathani na ngoro yaku igetikira ukaumbura na kanua hari horo wa kumbura na gwitikia na ngoro yaku ukauma mwena uriku mwena uri tondu andu mehenagia makehenia ati ndio kwa mwathani no maundu maria mundu ucio ari namo kana maundu maria ndi namo ri matiri na Ngai koguo mundu ucio okora ati we mwene ri no ureka atia no urehenia we mwene ati mundu umuhenetie no we urehenia we mwene koguo no makanjitikire kuma thiini wa maundu maria matari Ngai maundu maria aregete by the way kiria kimwe kigiragia mahoya macokio ri ni maundu macio ugakora atiriri uria wikarite na uria Ngai arauga ri muri tofauti koguo ona ingihoya na munagani kana hoya atiri moya macio maticokaga nginya hote guikara kuringana uria mwathani arauga uria arenda na ni watwiririe horo wa mehia ni kindu kimwe muno kiri iguru gitumaga Ngai age gutuigua ona mehia ri ni magiragia mundu athi season njeru ni makugucagia na thutha ni mari kaundu wa kugucia na thutha magutura magugucite na thutha ugatura ni wakwamire handu na kalima karia wakwamire ri ndore wahota kuma na thiri ya mehia ri no gwitikira kuoherwo gwitikira kuma thiini wamo na witikire guthii kuri mwathani tondu wohanagira mehia umwire mwathani ndoka na ni ndi mwihia njohera mehia makwa guti mundu no urathi kwa mwathani akia kuoherwo mehia uria guthithia genuinely kwa mwathani mwathani ndoka na ni ndi mwihia he is faithful no makakuohera mehia
tewega tuna mbere yes tugera mundu wa mbere wa horo wa seasons ile tori horo Ibrahim our father of faith Abraham na ate kwa ri kule gwetwo uri wa Kalidei uri wa Kalidei na ni demo gere tu uri wa Kalidei fururi wale wa kuraihu na kware na town na andu acio ri mahoya Ngai cia mihianano no Ngai we mwene ri ayoka kuri Ibrahim akiguria thiini wa Ibrahim akimwira Ibrahim uma guku kwanyu guthika kurathime na makore kuri muno makiria kilomita 1,500 na kuma guthi bũrũri wa Rwanda so far agĩuka na wĩtĩkio agĩtĩkia Ngai etĩkia Ngai ri akimuruta cizo maũndũ-inĩ marĩa makuru akimure kumunia maũndũ marĩa marĩ meru marĩa marĩ magoro-inĩ ya Ngai ndona no Abraham agĩuka ri agĩkua Tera ithe etagwo Tera yo Genesis 11 mweri wa 29 agĩkua Tera ithe akua Tera ri na agĩkua Loti na Tera ri muthoni ri amani cha gucererwo kugwa gĩkua gucererwo na gĩkua Loti amani cha riri amani cha kuyohereria gwithiorereria lapping githuguga lapping ogwo lapping agĩkua kuyohereria kugwa Abraham ni oka no githoma karikana kiuga atiriri riu uria wakuire uria ungiri no kiuga atiriri nake Tera ri agĩkua mũriũ Ibrahim no uria warĩirio ni Ngai ri ni Ibrahim no mũndũ wa mukua ni ithe Tera ni wa mukuire makiambiria thabarĩ wona mambia thabarĩ ri mũtũrĩre wa Ibrahim ri ono koni athii hizo ni njeru ni athii majira meru na Ngai meru vio tondu Ngai ni amwita akamuonia maundu mega manene no ni atiriri ni akua gucererwo mũtũrĩre wake wothe ri no wagia twite roho no wagia na roho wa gucererwo na pia ni akua riri tondu auma okari ni akuire mundu gwitwo Loti na Loti ni roho wa kana tuge tumwita mundu wa gwithiorereria ena maundu ena connection itari na Ngai ari na mwana uguo no kari kirikano kiwa atiri ni acereirwo muno ono ngina miaka Ngai amwariirie na hari ciraniro ciakinyirire ri ni ukuona miaka mingi muno ari na 75 nikio kirikano giokire ari na miaka igana Isaac mwana wake guciarwa Isaac ri was 100 years miaka 25 ri agicererwo ni mbegeganie iria kuania ito ni akuanirie tondu we mwene ni akuanirie tondu the moment ndambire gukuania maundu nyambie kuingira majira makwa meruri ni njeragirwo na andu ingi muthoni macereirwo muno aya na ni weka wega ni kuhutia hau urari ihinda riria riagirire mwaka ugiuka kurikiriria ciraniro twari nacio tukendika year resolutions kwa iya gukorwo nikio ndirarora karatathi gakwa maria hingitie ngakora ni 2 out of 10 ni tondu ni kuri indo ndakuanirie nani na ngeyohithania nacio yes tondu andu ingi ni makuire maundu na maundu maria mari matigeri maigethi ri mathi moe mwathani ri matiigire mirigo thi tondu ndiko kitari kiuru muno tari ukuite mukokoteni waira riaku your past maundu maria mothe maguthumburire miaka 10 ukamagucia na mukokoteni ndenda wone drasha guthie mwena uri ungi wa season njeru na wina mukokoteni ndina mukokoteni ngururetie na kiriko te ngururetie ni maundu maria mothe maira maundu maria mothe ndirabatara njigethi maundu maria mothe makuru ni mojekera tia nguite sana ri ruo rwa ira the pains of yesterday ruo rwa the hetukire ira akora ngoro yakwa ri ni yagiire roho wako wa kuhera ngoragwo na andu ingi mari kindu kiu kia unforgiveness nona ati kuri maundu ndekirwo miaka 10 no maundu macio ndekirwo miaka 10 ri ndinahota kumaigathi ikana ndinahota kumohera kurekia ndinahota kumarekia nginya umuthi no ndatindikana namo no ndekirwo 20 years ago nona na ndiretera maundu maya meru so ngingira kuo niso nino njeru kana maundu ine meru ri bado maundu maria matene no mekirata no makuohe no maje nima hari karugano keragwo kandi mathubito muno ni mbia ciari juru muno mbia icio na gicagi kiu kiuga atiriri handu hatugirike ni mbia ici ri reke tuthame tuthie gacagi karia ka mwena uriku ka mwena uri ungi no madam umwe akoretwa atinia nyeki ya kugita na yari njega muno nyekio amirura nyeki yake no ria nogete ri agicio tugithie guthama hari kindu tagutiga kanyeki gaka gakwendera atuigei gakugita na thuria ni mauga tuthame no makaje kiatia thame na kanyeki gakwa riu amagigithama magithie kare maini nuria mathamire ri nake madam uri akioha kanyeki gake na akigirira mugongo na magikate magithie na makirikia gwaka no na marikia gwaka
mbea iria cia mathumbagira mwena uria magicikore cia marume tori haria nyeki-ini ri niki mamo hari na mbea ini riu maruta wira uyu munene maruta wira muingi muno ona ni wira ucio ndirona uria riu uri munene wakurira mbea igima wakurira mbea na kiria urorira waku athie nakio na kuria o wakati wote kana hindi ciothe ndina ni forgiveness wakati hindi ciothe ndigukuania na kiundu kiu gia kuohanira ukoraga maundu maria mothe waregire gute mwena uria ri makurumagira rucio rwa kindu mugatiriri ati maundu maya ndarotete ndotago maundu maria moru no mandu magirira ukiuga uguo tarora atiriri mugore yaku ri kana muturire waku ri kwina roho wako wa kuohanira tondu kodna roho wako wa kuohanira ri ukoraga atiriri maundu macio makurumagira wow thank you muno ni turona ni ndu turaribariba ni turarunga icuri ni ngute ni kurunga icuri tondu angikona kwitukira rugano ruru runini uguo atuhe ni ndirageria ku imagine ni tukoragwo na meririria manene no kandika kioneki kinene muno no kanyamu kanini fiu niko gagutuma wage gukinyaniria kioneki-ini kiria wage kuingira into the new season ino turaririria exactly ugira na mundu gutwa Ibrahimu ri akiuma kwao riu ni oka na magikinya handu makambiria kurwa na murwanyi na mwana wa murwanyi na etagwo Loti now they are fighting na mwana wira nyeki no ni atiriri Ngai we mwene hati handu kirikano kiuga ni ariirie Ibrahimu mari na Loti miakere maikare na Loti ri Ngai agikira yo ni Genesis 13 Ngai we mwene ri agikira ndaririe Ibrahimu ringi koguo na makihurana na murwanyi na makenegana ni ari Ngai ati handu ariri akirite ki no thira Ibrahimu eheririe Loti kana Loti eherire ri hau niho Ngai okire akira Ibrahimu ati tarora rugongo norekia ni 14 mweri kwa 14 hau ni gwethaguo tarora mwena wa rugongo rore mwena wa kianda mwena wa ithuiro na mwena wa irathiro urore wone atiri kuu wothe ni ngakata ni ngakunengera ndira menya atiri yetagwo wrong connections yes hindi ciothe mundu ena connection njuru kana ndira maguthiurukiirie matiria Ngai haya kire fio akengomakie nima tamenya mundu ucio ndakinya majira meru ona we aririo kinya ni thauti no kaigua no kona kioneki haha no ngeria ni thauti ni thaburi imwe tuthome thaburi imwe rikawina kira kindu giki haha kwanja tuthome thaburi imwe mwari wa mbere thaburi imwe mwari wa mbere umenyaga ni uguka tukiingiria seasons jeru na haha urauga connections njuru ri hau ni tukuingira tondu ni ukoraga andu aria wihoithanitie nao na fio oma ni uramenya uguti kundu tugutwarana no kumwamuka akoragwo ari horo munene muno ikumweherera ni ndona thaburi imwe ndiho muhari wa mbere thaburi imwe rauga atiriri gukena ri ni mundu uria utwaranaga na utaro wa aria aganu utatwaranaga na utaro wa aria aganu njokere gukena ri ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu na ndarugamaga njira-ini ya aria mehagia kana agaikaraga gitindo-ini kia andu aria atendi no ri nikirira kia Jehova ekenagira nakio na kiria kiu giake akerurumagia uhoro wakio muthenya ona utuku no mundu gukinari ni mundu uria kindu kia mbere utarugamaga so hena handu ha kiundu gia kurugama ati mundu ucio ri ni athiaga akarugama na andu aria agani kindu kia mbere na akauga atiri na mundu utaikaraga ningi mundu ucio no ko hari mundu ungi uikaraga itindo-ini ciandu aria utaro wa aria aganu nona no tathiaga na mithire ya andu aria matari Ngai tondu hindi ciothe waingira connection ini ino ya andu aria matari Ngai na andu aria makomena waganu ri ukoraga atiriri onawe makihurwo uranagirio hamwe nao haya riu ri wikite wega tondu wanjokeria kiuria njuritie amwe ni aini aria moka haha Friday ngamuria muri aini ya Jehova ri nyimbo cia Ngai kwina kirabu ni uru ingi magakinjira mundu ni ethe mutu makanjira Jesu okire ni undu wa aria ehia riu mathia riu ona hatari gutaririo maundu maingiri giki ni kia njokeria Jesu ni rafatara you draw the line ni rafatara undu line atiriri uri wa mwena uriku uri wa mwena which side are you oko ni ngiathiki hau atiriri muhari wa kiria muhari wa kana ni muri wa kana aria aganu matihana uguo
o matariĩ ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho ũmbũragwo nĩ rũhuho thiĩ na mbere tondũ ũcio arĩa aga matingĩtirĩrĩria hingo ya cira kana acio ehia meyũmie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa athingu ati andũ aya aganu rĩ andũ aya makona na kĩũndũ kĩa waganu rĩ hĩndĩ ya cira matigetiria na thaburi ĩrambia no horo mũritũ atĩa tondũ ĩno nĩ thaburi ĩmwe ĩrambia na kũmwe ĩrambia no horo ũrĩa wa ma na andũ aya rĩ congregation harĩa andũ arĩa athingu rĩ maturaga na kũinaina matirĩ confidence ya Ngai matirĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũhota kũrũgama marũgama rĩ mete na by the way horo wa mane atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũngĩhota kũrũgama we personally wĩte Ngai wĩna confidence tuga atĩrĩrĩ mahoya ma guoya nĩguo maticokagia no makakorwo na confidence na Ngai waku na mũndũ wothe wĩmehia kana mũndũ wothe korwo na group-inĩ cia waganu rĩ ndakoragwo na confidence thĩinĩ wa Ngai wake nĩ ona rĩrĩa wehia rĩ ũthiaga gwĩta Ngai ũkaririkana atĩrĩ ũkaririkana shaitani ya kuririkana so na mahoya mothe marĩ guoya maticokagia nĩguo kĩrĩkanĩro kĩu thĩinĩ wa thaburi kĩrauga gĩkĩrĩa thĩinĩ wa Hebrania 4:13 let's come tuke na confidence thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa mercy throne of mercy tondũ tũkũheo ũteithio hĩndĩ ya thĩna no ũkoraga atĩrĩrĩ aikũrĩ na confidence thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa mehia rĩ mehia maya maingĩ maticokaga andũ aya matingĩhota gũthiĩ season njerũ matingĩhota gũthiĩ season njerũ thengio mũno tucoke thutha makinya tutanathoma thaburi ĩno ĩratũkania gũtindaga itindo-inĩ ciarĩa ehia rĩ kinaĩ rĩ na nĩ tũmoĩ rĩu kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ nĩ tũmoĩ hĩndĩ ũrabatara rocket science kana thiomi cia kwĩrwo ũyũ eherera ũyũ tũkorwo tũmoĩ no ta ũrĩa watarĩria wega na rũgano rwa Ibrahimu rĩ nĩ andũ twĩyohanĩtie nao mũno rĩu ndĩrenda tũke haha tondũ nĩ season njerũ ũratũingĩria kwĩyohorania na andũ aya hau naho hatiragĩbatara Ngai mũnene tondũ nĩ amwe nĩ andũ matũkuhĩrĩirie amwe andũ nĩ andũ twĩtainwo nao aya nĩ andũ amwe tũrutaga wĩra nao angĩ nĩ andũ mastrikaga deal cia mĩtũrĩre hamwe na ũgakora rĩngĩ kwĩyohorithania na nĩ ũraigua rĩu ona maandĩko mau watwĩra na very good example Ibrahim na Ngai akũrathime nĩ ũguo ũrio ũcio rĩ ũyũ weyohanĩrĩirie nake nĩ metainwo nĩ mũriũ wa brother yake so ũguo nĩguo life itũ ĩrĩ na rĩu kĩrĩa kĩanjiguithia ihoru nĩ atĩ aya matwehanĩrĩirie ũguo rĩ nĩo maragiria tũingĩre new season tũtũirio season iria yes atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ ndũngĩakia tawa ũige rungu rĩrĩ so okorwo ndũ wa mwena wa mwathani ndĩrabatara menya atĩrĩrĩ niĩ ndũ wa mwena ũrĩkũ na andũ othe mamenya atĩrĩ niĩ ndũ nĩ mũtungatĩri na si story ũrĩ nĩ mũhonoki kana endete Ngai study yakwa ĩkorwo yũĩkaine tondũ thĩna nĩ atĩrĩrĩ tũkagia tawa twakia tawa rĩ twacoka tũkawikia rungu rũrĩrĩ twaikia rungu rũrĩrĩ tũrĩ okuo hamwe koguo ona andũ twĩnao nĩ maramenya mũndũ ũyũ rĩ nĩ compromise mũndũ ũyũ nĩ mwega no amĩena igana amĩena ĩrĩ no amĩthire ĩrĩ no ĩkorwo wĩ wa mũthire ũmwe utangaze muzima uge niĩ maya na maya ndire wa muri andũ nĩ makoyagĩte na mũndũ ũrĩa nĩ wake nĩ wa Ngai mũndũ ũrĩa arĩ maũndũ macio ndakoragwo thĩinĩ wamo na nĩ ngũcenjia kwa arata nĩrenda mũrata rĩu ũrĩnjĩtaga dada na ngameta ndungu ngũjio nĩyo njega rĩu no makorwo na kĩũndũ kĩu gĩa kuga atĩ this is my stand na uge atĩrĩrĩ mũndũ wothe tarĩ wa mwena ũyũ tafadhali menya nĩ mwena either ũke mwena wakwa by the way mũndũ ũrĩ harĩa nĩguo gũgacũmbĩrĩra kũgucia mũndũ ũrĩ na gũkũra thĩrĩ nĩ ngumu no mũndũ wĩ thĩ nĩ agũkũgucia mwa kũgucia nĩ raithi mũno so kĩndũ ĩtagwo wrong connection anytime wĩna connection njũru nĩ hinya mũno ũhote kũingĩra season njũru na andũ aingĩ nĩ marĩ connection njũru mũno ona mĩtũrĩre yao ũkoraga njĩra ciao ciothe rĩ cina maũndũ moru andũ arĩa meho mũtũrĩre-inĩ wao rĩ matiandaga value nĩ kũrĩ kĩndũ njĩkaga ingĩthiĩ ndore thimũ-inĩ yakwa nyone ndũradi value thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na nĩ njeheragia namba ĩyo nĩ njeheragia ngauga atĩ ndiĩ mũndũ ũyũ nĩ njĩkaga ũguo aca twa wiki niĩ ndanahoya ngera mwathani ndahoya ũndũ ũmwe mũndũ wothe mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa ũtakũrehe faida na ũtakũrehe maũndũ marĩa mega rĩ wĩke atĩa
ujuke atia ujehererie nima na faida ni kinya mataro tizia ni mataro na mundu ina kirathimo giakwa mundu ina rucio rwakwa rwega mundu gitura nake tutware na tutwane ru kona rucio rwega intondo thina wa mundu ri sana ri ni aratake kugerwa thina wa mundu muthugu giatiri nyonia mwana waku ngonia wewe show me your friend and I will tell you who you are ini mundu oguo kindu kia mbere ni atiri connection ciaku come out of the connections na no kona aratega gugukira tari ni hari umwe ndirarora murata kwa ngona na ni mutumia wiho na ni bishop ngona ucio ni mwega muno kawaida gukona ona fatracio ona fatra andu aria baithe urafatara andu aria ega gukira nigetha makohota gukugucia magutwara iguru ufataraga andu aria ega unaona andu aria ungeta emulate andu aria ungeta kugatira these are my role models uge huyu ni mwega uyu nake hana mundu uthira gutwara gacira keno thingu wa Ngai ri mundu ucio ni mundu mwega niguo haya asante no haya ngire itindo-ini cietu itindo-ini ciao anga kiugo wikina ini itindo-ini cia kina no ndirenda kumisquote mandiko uria twaranaga na utaro wa aria aganu na ndarugamaga njira-ini cia aria mehagia kana agaikara gitindo-ini kia andu aria atendi no kiugo kiu ri somburu tukirwa atiriri kindu kia mbere ri utaro wa andu aria aganu tondu ukoraga atiriri the council ya twina cio council andu aria mena kamato council yes you need to be very careful tondu ukoraga ri nuthu ya council acia amato council gari ona ugo mugo atu mekaga o akirima no makwira maundu mari abatara wike uthukia no muge mera meke uguo ri tia mwena ucio sana council acia mici aria makanzuraga ukai roho-ini tondu ni twarie mari uguo rauga niguo ukoraga aya metaga ataranire ni aria akuhunjia mai no defeat ni maranyua tondu they do experiment bako makigeria kugerereria nawe what could happen if no wiki uguo kana taikia guko mwakiro reka ni kuhea niguo mako makigeria gwika the council you need ri mutani uri afatara mwega muno ri ni mwathani na kigo kia Ngai aikora maundu mari mwethera dramate thiini wa kigo kia Ngai ri then maundu macio ti mama tondu uhoro ria wa mari ukorwo kigo-ini kia Ngai ubisa kona mande ukorwo na mande koini ucio no uhoro ria wa ma na nio meturaga muoyo okay wa mbere ni utarani riu wauga ni utarani utaro na tukiari horo utaro ri mundu wa mbere gukuthia ta kwa Adam that was the first man uria Ngai obite na kego makihoro utarani ati uria riria ifokire ifare ari mwega muno riria ukire ri riria shaitani ukire kumwariri amutare u amuri ri itunda riri no menya we akire itunda we ni ari itunda yes no tondu ari itunda ri uri kindu giekikire there was no problem niguo kirekano kirauga no riria Adamu ari itunda yes ni hothi na wegire te omire tondu shaitani ri biacara-ini nginya umuthi ya kurehe utarani uria muru akorwo na kiundu kiu ya gutura tara atarehaga opposite tare mundu mangikwira kindu agute akohitithie fiu so ndio tafatu menya ati utarani uria winaguo the counsellors of your life no cio waragia muturire-ini waku ni tafatu menye muno horo ucio no metro generation ino ile tuli ya knowledge tago knowledge twi hinda ria ugi ati umuthi guti mundu utire na ugi gutari uri fingertips ini any knowledge I need yothe ndirabatara gwika uguo menyekere guthe na bundles I can do anything but utari ucio na knowledge iyo ri is it the right one most of it asa is it right so ndirabatara menya the counselor that speak for me who are they no cio waragia asante agikora nyitenera na ithwe hari ari othe muratwirorera turadirio horo wigie kuingira thiini wa mabura ni mabura riu ria uma ku tondu ngugete ati riu ringi season ngometete kimera ciothe no njeganga kimera na mabura kuingira mabura na ni mabura ma muturire-ini wa mbere ni turonio tiriri maundu maria mangikuhinda hindrance cia kuingira mabura-ini maya ni mehia twacoka tuoka twarora tuona ona andu aria mukoragwo nao aria magukuhiriirie aya meyohithanitie nao wrong connections tuthie na mbere
turakena muno riu ri kure kindu kingi yes gitagwo knowledge knowledge ni kumenya ni uhoro wa kumenya kana ambuga atiri athomi instructions nikio na nginya ndo Safaricom muga atiri instructions masharati na viegezo lazima zinafanyika ati no makurumirire uria wagirire kurumirira nigetha maundu maria magirire ri maikare uria magirire ni kuga atiri urabatwo kono umenyo wa maundu maria we urenda kaigi andu ingi matikona umenyo uria wa ma o kuria kaumirira no maundu maria andu mari na maigi ri uhoro wa kumenya na gwitikira kumenya ri ndikoragwo ri thiini wa muno ni kirikana kiwa atiri tondu nenyu ni mwaregire kumenya kirikana andu Ngai moraga ne kwaga umenyo hau kete kwa atiri Hosea 4:3 tondu nenyu ni mwaregire kumenya ri na ni ndamuregire so wona waga kumenya ri na kugia na instruction muno ri na ke Ngai we mwene ni akoragwo ni akuregaga tondu nduru wetikira kumenya tondu wabatwo menya atiri ri ni maundu mariku na mariku magwakwa kana makwa niki Ngai ahete what has been paid for me niki kirihe ni ndu amuturira wakwa umenye kiu ucoke umenya atiri ni haingi kinya kana ni ateigika momoke I need to know no kwa mfano ni thogora wothe wa maundu maria turenda ri ni murihe muthoroba wa Kalvari Jesu ni warehire akiriha cio na akiuga atiriri imeisha akiriha vyo na akiuga imekuisha no ni atiriri andu ingi matui maundu maria marehirwo ona matui majira meru ri na kumukira indo njeru ri na muturire mwega ri Jesu ni akire atia ni arihire it is paid kogo niko tugatire hindi ri ingi nani no makangirimu nduga menjire mwathani ndoka kwamukira kire giothe wandihire ri mutharabai wa Kalvari ri nikio ndoka kugira na nikio ndoka kwamukira niguo njambirie kwamukira kiria Ngai we mwene ekite atia andihire thank you leo ngugeithie muno ni ngatha haha igwetwo Penina Mwangi ari mitambo-ini na ni mwahanania maritwa tulikwa mwathani na hari mutungatiri ungi gwetwo Pastor George Ngugi na ni wa guku kwa muthingi ari mitambo-ini njira ngugeithie muno ari mitambo-ini na pole ni tumaundu aragerera kidogo Ngai amuhotanire amen haya tugithie na mbere ni twathoma turathi tuthomete muthe twauma seasons ni iria turi na kiriona kiramakia kumbe cioneki iria tuingiraga thiini wacio tukaremwo ni tundu ta tutu tugiragia maundu maria magiragia umenyo tutimenyaga niki turenda hari kindu kigitemaga andu mai kuguthira season ciao tagwo weakness ni uthaifu weakness okoro mundu ucio ri uhuthu mundu ucio ni mwire indo ciothe no ni atiriri kuhota kuruga rũĩ rwa Jordan kuhota kurua na kumomona uthingo wa Jericho ri ndakihota mundu ucio ena weakness ena uhuthu we mwene ri uhuthu wa mundu ri ni maundu matano tatuire tondu ru hau tona tatu kuingira kidogo uhoro tutuga horo wa flags mabendera na githungu kindu kia mbere ni guoya fia flags kindu kia mbere ni guoya ati mundu wothe wi guoya Kenya ndike haha ni undu wa njiarwa na njiarwa akio Jesu mundu wothe wi guoya maithe kirikaniro maita 336 iko ikiaragia ati do not fear ndugetigire tondu guoya ri ni opposite ya witikio mundu wi guoya ndari witikio mundu wothe wi guoya horo witikio ndari ndigire tofa tondu riu witikio wa shaitani ni nduite guoya ni guoya hinya wa shaitani ni guoya uri rekate ni wendagia guoya so as long as ndina guoya ri ndina weakness na weakness yoko ri njuru muno tondu ngiragia andu makagia kindu na makona kindu guoya na kirikano kirauga fear no nona fear we ndugetigire kana tiga gwetige guoya kini kindu kia mbere last night kune kuate last kwiririria ne kwiririria tamaa na ni tamaa ya maundu ma mwiri tamaa ya maundu ma mwiri na tamaa ya indo cia gukuthi akora mundu ucio ri ndakiganira ona mwe bilioni ndakiganira ena tamaa ena last ukoroku ona ukoroku
Auke na rene ngire to greedy. Na kana beto to. Iyo basi no menye last year no ri. Iuraga guo. Ne kiria ne kuhinga. Kuhinga. Okono we kuhinga kuria na kunywa. Yes. Ni hotaga kuraga roho. Ni hotaga kuraga hinya. Wa last. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩrirĩria kũnene kwĩrirĩria kũnene rĩu ndona wĩna kagoti ũkĩrirĩria gwĩka atĩa kĩũndũ kĩu rĩ kĩninagwo nĩ kũhinga nona tondũ na maũndũ macio nĩ matatũ pia mahoya na kũhinga na kũheana maũndũ macio matatũ rĩ tũkomarĩria thaa ici tondũ marĩ hau ũguo nĩ kũnĩra mareigĩrana so mũndũ wothe wĩna last rĩ akoragwo rĩ very weak tondu angiona handu inungire muno na ciagirire muno ri ni agwika ati no kuria na ri mureta gwaka ni wakarimi ngirikaniro ini rekere no kiuga magithie makirumathie makoma muri itura na agithie no we onire kagoti na thahabu ndangihotire gwitigithiria kagoti tu ona ti thahabu kagoti na kagoti kauri ate no etagwa kandi wakarimi thĩinĩ wa Joshua hau akadi na no anda gutakire mundu uri wetwa ritwa ta etagwa kani wakarimi ona kagoti andu hatha onire kagoti ndari onire kagoti akimukua agikua kagoti agithie githika gwake netini yake agithika kagoti hau rungu na thika kagoti ri ciana cia Israeli githie kurwa itureta gwa ire makihotwo Ngai akiuria niki atu matuhotwo to kwina mehia mari mau akani wakarimire akuire kagoti no menye muthoni andu aingi maito goti andu aingi thina ni tugoti thina tugoti tugoti ni mari ni roho cio atama roho tama tugoti ni mari andu ni mathi makoriga thina ucio gwitahira tuindo na tuindo tugitmetagira ri tutire Ngai tutire Ngai ona indo ingi mena mathiri ni ndu wa iundu icio tondu ni ndajikara muturire tofauti Ona riu ndirariritie ngamenya niki guigua ndungata cia tumo kundu na ikero itigetikire kuheo kindu kuo izi monene no kujuka ndugakue kindu guku nigetha ndugathie kuona indo ona akiri mundu ungi kirikaniro-ini wetagwo Gehazi aguka akona mundu wetwa Elisha ni arega indo ati thahabu ni cioka na nguo indo ciothe ciarĩ nyingĩ igĩũka no mwathani rĩ ndendaga kuona utukufu wake riri wake no goci wake muturire-ini wa Israeli tondu mundu wetagwo Naamani ni okete gucera na bagithia mathomi mugatiri Naamani rĩ ari Ethiopia ari mundu muiru ari Ethiopia no woke no ari Syrian general ari munene muno no Gehazi riu ni mani ciacoka akiona maicio ri nguo ciacoka iyo ni migate yacoka icio ni indo ciacoka cihana uguo naguo cigukite akiugaca akurumirira mundu keke kiuga atiriri na Elisha kimwe atiriri maku macio mothe ma Naamani magucokerere mothe tondu riu ri we onire indo ndonire Ngai wake ndonire Ngai wa indo niguo thengio no nyende turiki ici muno ici twetereire na niwe kaga kuga mahoya na kwihinga ni kunina gatama andu aria mehingaga tia no rihitukira street ni nyama igicira no rihitukira no tondu ni wihingite ri no ta kunina roho wara ebengi ni kurakara anga ni marakara ici ni weaknesses cia twira tugiragiria kuingira seasons ni weaknesses marakara andu aria me marakara yes andu marakara ni nabatara marakara ni murimu mugaga ni murimu ni kuigwa kurekerete kwa anger management program kuigwa kure andu maragiririo tondu ni arakari muno tondu kirikana kiwa atiri urakare na ndukehi na riwe tigathwe wi murakara so no makanyambe kumenya angena udi nayo ri ni yako tondu mathina maingi na haro nyingi na kiria guthukia muno kwa mauru koguo ni marakara level ya marakara kaigwa mundu ucio ni arakarire na kiundu kiria rekire ni marakara ndikai kinyange kuragana ona Musa wa marakara na Musa akirakara muthenya umwe tondu wakwaririe higa akirita mu nekimwira nawe ndukona bururi we ndani oi bururi kwaga kuona umire marakara-ini maya marakara ma Musa
tondu ari murakari muno ari murakari na ni season iyo riu aringira season njeru no ndangĩingĩria season njeru tondu ari na thina wa marakara muturire wake no wari na kintu kwa anga ni agituteithie tondu mauri kuri andu marakara kinya agacenjia githii ni marakara biu agacina nginya nyumba ni marakara na wamuria gitumi ndoi no ni kurarakara kinete ararakari no menye shaitani uses emotions shaitani ni master wa gutumira emotions cia mundu hizi emotions cia mundu emotions ndi bugati na si ya feelings isi cia kurakara ki one maigui macio ri shaitani ni muno kumatumira no ingirire muno aingire marakara-ini maku na mure ko ngira daimono ya marakara ndomoga hasira ya mama ijua ni paka na watu tumia nyau maundu maria yonagia maria arakaru muiko ikombe ngai atuteithie angas ugire flags twathie fear last anger age nayo ni greed ukoroku uigurutaki ukoroku wa beta ukoroku andu ari mari roho wa gukoroka ya very weak tondu gutire ndiro matangithondeka nigetha mahune ati makwendia kinya ciana mendagia kinya ciana gutikire matendagia mendagia kinya indo ciene ugakora mundu endi indo ciene neherera era mendagia no greed yani ni kwaga riri ni kwiyaga kwaga umundu ucio wone kindu fulani nigetha wone mbeca ati gutikire mundu utangika nigetha wone ona kile kana kule mundu ucio eta gorabani ati rabani ile tebesha muno ati ni yale Jacob yako ati riri Jacob yakimwe ati riri negera gutamu yakamugwaja unegera mwiritu waku ugitoresha na kiutawira miaka mugwaja no utuko nikituga maundu motuko dimega utuko arehirwo rea akirwo hurenge mugwa hurenge mweka mugwa leo nikwenda ciringi watuma murutithio nikwenda ciringi na kile na kiwateli wedi wa besha niguo cause ya mathina mo ti besha cie thina no wedi greed ya ciori ni cause yake ya thina wothe nema kuri andu mendete ciringi ona guthuna mundu ucio ni muthunu yani cikaihurira cibuthage na ndangiteithia mundu greed kana we arendo cikare mwena wake na Jesu akiuria ati mundu umwe ati makumbi ongerere makumbi nyongerere ringi ni besha ku na Jesu akiuria ati wathani kiwathiri ati na kimwathani yuko tuko kimura kirimo giki gukua ngoro yaku tu utuko kwa ngoro yake tuko mundu agikwa gitika makumbi by the way ningi mathiaga ningi muno mathiaga na kiria matiga ona gitia mataithithia ona ndiraroraga ngona ngatheti unclaimed assets bururi wa Kenya ni andu mathukumire magitungumania matianagirira utongao ni ukoroku uyu uraririria makuaga magatiga ciana thina-ini tondu matianirire mationanirie indo ciao na gutimu na njura getiri niki tubuko no utongore mwega muno hari mundu muri ati these rich people akirete what is the big niki kiagoro muno sasa gukena kwa happiness ile ya mari korwo wiriko agira atiriri ni guteithia mundu utangihota we mwene guguteithia ati mundu ucio no ngimwira njokeria ndari kindu gikata agigucokeria gukire kiagoro muno ri riria mundu ahota kurugama guteithia mundu utangihota gwikate kumuteithia kana gucokia guoko arere ya go caption ka poster no mundu agikira gabica haria Facebook arika go post ki hakira ciugo iriko riu ndigo ekira aka tikiria kiagoro ni guteithia mundu ucio utangihota gukuriha ucio kindu kiagoro muno that is the best one na hau wana walithathimo nyingi muno kurathimo ni mundu uria uteithagia muthini ati ona ngiakoma gitandaini ngai ni akamukiria ni thaburi 41 ati ona ngiakoma gitandaini yes mwe mwathani no akamukiria na kigwatiri na ndakamuneana kuri meririe mathu ciake tondu ni ateithirie muthini asante he ukoroku ri ni tugukinina uyu wi iguru uyu ri uyu koragwo wi iguru yona tuhuragira andu mathabu riu ndakuona ndania tugithii haria parking oginya undigire kana tuhuranira mathabu tuikaraga ithabu ria kuhuthanira
taitu kumenya wira no haingira mundu uguo uronekera muhure ku mutie umuhanyukire tumai kana eteire pasta togwe emururu na ni hindira hangania na ikombe ni gridi ino iguru we ino kai na ni roho ni dawo meno uyu ni ho ngire hore muru eyo ni dawo kai ni andeithie gridi ni njuru tondu no ngihe kindu ngihunda guti kindu kigirwo metha-ini gridi ni njuru tondu na kire githio karehe rundu na kire kiega ona irio ona irio no riu ugucari indo ndwagire mutari muno tondu we urenda ukorwo ri tofauti ciothe ikorwo iri ciaku ciothe ikorwo iri ciaku ciothe ikorwo iri ciaku tuthie wengi. Asante sana. S nayo flags S ni sympathy. Sympathy. Ni kuri tha njega na ni kuri tha njuru muno. Haya athi guteithia mundu in a good way no mundu ucio wathi kumuteithia ateka advantage yako nima so you need to be careful ngoma ina niguo ni wewe you need to be very careful na level yaku ya sympathy na sympathy yaku sympathy ni horo wako igwa thari ndigakiruke tondu we nduga guteithia andu othe thino ugikoraga nima ugekora umagana na mbeca wira waku ni heana kana utana githe ni urimu ukaheana ciothe igathira ukoraga atiriri maundu maria urekira andu ana gukunjari waku ndungika nima thino cio wa sympathy na ringi makoma hana uguo ati ni aguthike maundu maingi muno na kuria nja no horo wa gukira ciana ciake kana gukira family yake kana gukira mundu ukata guteithia genuine ndungitikira ndagikoragwo na nia ta gugitambũrĩkana kana no guo no thina ucio koragwo pia bakora kiri andu uri raiguira thari ni mundu ucio ukite bangite nake yo wega muno nigetha muiguire tha nangi no magucoka meke maundu uriga guka no guo na ona nyumba Ibrahim ri that was a problem atikirikana kiwa atiri na kwa Ibrahim na nyumba yake ri ari muiritu etagwo Hagai ngwiciria mamuona ri no ko Ibrahim yake muiguire ruti uyu no koraga atiri foro nyingi ya thuri men tondu athuri makiuga ni mari tha nyingi boneka ta mari tha kuga fall nene ya men women kumbe ni sympathy cio kabe no makwaga muno ona women no menyate magithi kugwa ni ndwa women muno ri yambagiri na kaundu kugakugwa no ndeke ndimuteithie ndisema tu nimsaidie atumia nao magoka na riri kana nia akamenya riu haha ni kuthondeka ni kutuga atuga kaundu akaiguirwo no horo mwega pio uyu haya twenda ndagika 5 tutigetie na ndona twahutia weaknesses twari horo wigi new season twethe mama yari ni undu kuingira into new season raithi muno ndeheria guoya jeherie tama jeherie marakara jeherie koroku na jeherie tha cia wana ni raithi muno kuingira sasa it takes battle it takes faith witikio nigetha hote kuruga tondu horo wa season nije ni kugatiriri hari ciraniro wina ciana ngai ni wariri akigatiriri ni mugathie Kanani ahanyu ni Kanani ni kundi muhete na andu acio mari Misiri andu acio fiu ri mari Misiri na meciria-ini ma ngai ri ndaigite weru wendi wa gakuregana na ngai matiendaga monaga ngai ta ari kumanina na manina ta gutari na wega ngemeka matiamwitikitie thii ndirona kwa gwitikia nakuo ni gutumaga mundu akugira hizo nijero ruli generation nyima igikwa weru-ini magitura miaka 40 kinya generation igate igithira yothe igithira ni ndu wakwa gwikate wa gwitikia na maundu na guoya gutuga na marakara maundu macio mothe matumire mathire weru-ini nima
Thegio we no tarani mwega muno makiria na ndiro ngogeithia muno ni mundu gwitwo Dr. Morris Washeke wa kuria thogoto na Naomi Best bari mitambo-ini maranjira ngogeithie utaro mwega muno makiria riu tukirikiriria ri ni atia tufati kumenya tukigira horo wa season njeru tutoyo ngitutara ihuri ohora mani atiriri wendi wa Ngai ili urige turariha thogora wothe ni murihe ithu turabara twikire kwamukira twamukire kiria Ngai we mwene arenda tutwike tuingire kiu ni kindu kia mbere na kindu kia keri ni atiriri na nikio kia magania muno turabara tume na tugie na hinya wa Ngai tondu Ngai wa Musa ri no we Ngai wa Joshua nu uria okire kwa Musa ri tugokire kwa Joshua arera Joshua atiriri oya ruhio rwa njura ithuothe nginya everybody tuguthii Kanani tuingate nduriri turaga kuria it takes battle it takes kurugama kwenyitia ikuna kwiruirira nigetha hota kwikate kuingira weherie guoya no maka umerevo yaku ya guoya wa mutu maundu maria koragwo wanahitukira na kindu gya keriri no mwaka wage kuona we mwene wage kuona kaga we kwanyu gutikaga atia we kwanyu wakuri amwe moy magakua niki tondu gukuitwo one mocio mothe no tagirira kiundu kiu akue etereire kiundu kiu uguo no we no abatara umethi wa maundu macio wambiririe kuona unene wone build wone kuraihu makiria Abraham muri watiriri kuri guothe maitho maku makona ningakunengera koguo no makona ritho ria kuona muhebrani gugatiriri ritho gugaita kwa ain ni gugatiriri ndiri kuona it is to see no makoki ukona ritho riria rionaga na ritho riu ri rikahota kuona makiria ya ruthingo tondu ndu ingire makinya ruthingo rwa Jericho ona ati hari mundu waugire ati gukani aritia kiuga aga bururi uyu kuhana thiko ici maundu macio ri mari kuona matigathira no ni atiriri we mwene ri no mwaka wone build wone makiria uthie makiria ya uthie you go beyond maundu maria wathirirwo wire mwathani ndanoga na by the way ugiakunoga ni maundu bangi no ture hau thank you asante sana tukirikiriria ngukuhe kanya gakabaririe mwiroreri witu ari mundu rauga atirire gwitwo Samuel Ndegwa motaro mau ni mathakara muno mundu angienda guka umurifarife mwaranirie one on one ahingurwo re agikuona ko ni ugutwira na kanya ni gaku tukirikiriria sawa regi muno ati Ngai enda tuthisa ni njero maundu mari mothe mari matineri thogora wake wagone mari he ni Jesu ari mutharaba-ini wa Kalivari na kiria Ngai atwathirire gwatuika ri nikio rabataro kinyanire kana uhanyukani na kio nginya ugakiona ati uria we mwathani waugire ni ciakwa ri nikio ndirira ndugathie thi don't go down ciokari maundu meru ni mabagiria gwikika koguo kuraura ri nyeki ni kumera irio ni ikumera no gutakura gutikindu kimeraga andu ingi maturaga majira-ini maria makuru maundu-ini maria matene matimerekera kwamukira maundu meru Ngai amurathime muno thengio muno ukoragwo kuna namba ya thimu ni twakena mathani mo manyihaga tondu riri ni ngukirikirite haha riri flags ici na weaknesses tuguthie na mbere nima tuguthie na mbere Ngai tuhea niwe uheanaga mahinda na uheana namba ya thimu kuri mundu ungimeenda ni undu waria marauga mangienda gukuona kwaraniria nawe na nigetha magiteithike namba yakwa ni 07 25 988 357 thengio muno cokera 0725 988 357 ukoragwo mwena uriku ukoragwo haretha
Njagi horo mwega. Ni mwega. Thiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai na kũmenyera na kũhithe na njĩra mbere kuongerera ũhoro ngogoyo ĩno. Nĩ twakena mũno makĩria. Nĩ watũbundithia maũndũ ma goro mũno na ngũrĩkia na ciugo wauga. Harĩa twĩgũthaga ithũri tũkĩũragio ciũria atĩ nĩgetha wigue ta wa hitimu rĩ niki kiungiko wikite mo tugeciria ni gwaka ni kugura ni mabesha no watwira wega muno wauga ni riria ugateithia mundu uri utagakorwo no hoti wa gukuriha ni mundu akenagira kaigukura yake ni ekire wega. Wow, thank you muno. Ngai akurathime Pastor Solomon Mwangi ni twakena muno. Kanitha witagwo Glory Tabernacle. Glory Tabernacle. Hema ya gitungano. Hema ya gitungano. Ni tuhoyagira andu kuu ndu wothe wina maundu ndu wothe arwaru Yesu ni ekaga wega koguo ni tukwarika mundu wothe ungenda guka. Karibu sana. Asante. God bless you so much. Nituyete ndagika ithatu na Ngai akurathime thiĩ na mbere na gũgwĩka wega. Ucio ni Pastor Solomon Mwangi na Solomon ni mundu wari na ũũgĩ na ndona kiu ritwa hinya wa ritwa ana watirio horo wa hinya wa maritwa. Ngai akurathime inyuothe mwatwirorera inyuothe mwatuma messages imwe tuguthoma imwe turemwo ni undu wa matha. Ngai amurathime ni hau niho ngwikirira gaturumo muthenya wa umuthi ari mwambiririo hari kiumia twamwendithiria muthenya mwega. Ni twabundithio horo wigie kuingira seasons nona tukiingiraga season ino ri twamba gucehwo maundu mamwe ithu tubatie gukorwo tugika arakari andu aria akoroku ahungi aria mendete maundu macio mothe igwa twataririo mau nimo maundu maria ni manini makeigweka no nimo matumaga turemwo ni kuingira ihingo nene. Ngai atuhinguriire. Asante sana, we cannot thank you enough. Ngai amurathime korwo ina muthenya mwega tindai wega nie kuma menyanirire ni tucayanire na ni twerwo kindu kiria ungikorwo ungika kinene wigwe ni waiganira ngoro-ini guteithia mundu ucio utari no hoti wa guguteithia ni kusaidia na usahau. God bless you so much. Akina Pastor Penina aranjira ngugeithia muno ni akoe na mundu gwitwa Simon Joseph Gutungi Estas Muini na ni maranjira a very nice discussion. God bless you so much. Ukigira season ni njeru na no tugucemania. Bye bye. Hi, mother.